Good. Thegio ogethi na mbere na kwirorera Inoro TV. Tafarire no itagwo Inoro rucine yanjagiriria thinacara cia rucine nginya thaa 3 cia rucine twanjagiriria na gugikwamukira mwiroreri tukathoma mohoro ma rucine tukamuramura ngatheti kiugo gwa kiugo ndemwa kwa ndemwa twacoka twagikurehera mugeni ithaa ria mbere kurigana na maria mari kuo bururi-ini kana kurigana na uria muramwitia kwitukira 2248 twacoka twakigana mugeni wa ithaa ria keri tugatiriha kimuri makaigera rucine rwa umuthi twina Charles Arahũka. Charles Arahũka anakorwo ari kanjura na agakorwo ari MCA thirikari ya mbere ya county ya Kiambu devolution yoka na niwe wakihiuragia musharicha hindi ya thirikari yo ya mbere ria atongoragio ni governor Kabogo. Charles Arahũka ni wakuma itura ritagwo Gitaru ward riria riri thiini wa Kabete constituency Kiambu county. Akiri goko studio nigatha tucire tuthathaure maundu moteti uria makoretwo magithie na mbere tondu uteti wendaga kurio ateti ona bakihoya naguo kuria na mwakihoya guo kuria kwi ndogo koguo ndeto cio uteti kama undangiciaria tari na mundu taukirwo ni maundu ma uteti mwiroreri ni ukundeithiriria na ciuria kwitukira 22488 eneo ya guko kana ya kuria radio-ini. Charles Arahũka geithika na karibu sana. Thank you muno mbona governor 48 ni kujeta ikaro giki nigetha tugiuke tucire maundu maria mekuo na gwitu no kwega na njiriga guko kahinda niguo kire murimu mwaka wothe ndiukite ni twambire kwitha ni undu wa murimu na tuigathe Ngai muno tondu ni akoretwo tuigite twi muoyo niguo ona korwo no tuthiite amwe aitu family cikahutio no ithuĩ twikuo nithu twagwo tucokie ngatho niguo na ngene muno ni kunjeta na ni thengio muno no njambe njokie ngatho nyingi muno kwi OCPD wa kura gwitu King'ero na OCS ni wira mwega mararutire hwai mutungatiri yo gwitwo Nding'ori ahaijakwo ria turamaratire mararuta wira ucio na marateng'anania na mikoreo kuma King'ero maratwarana nginya kuria Kahawa West na maroraga mikora iri na acia ngi tukiaria na OCS ni kunjira ni moene marathire na nguraro na marakenyita mishinga mutungatiri hana mutungatiri ni mwega egwake mucie ni wega na ni mutungatiri mwega muno witagwo Reverend Nding'ori na eciuria uragia Kamau na ni uri ndo mwite haha uri ndagutumeire namba ciake kanitha ni kesi kayukanaga mutungatiri ucio ni gucokeria ciuria icio nego ne ndemwita ngoigarire ambe akihorere na Ngai ni munene ati ni aramurutire ugwatine nini na ngeithi ni nyingi muno Kamau asante kuriwe nazipokea na nima Inoro ni ria ura gwirio guo ndi kuria nake maramenyeire ni ndiroka marathondekaga poster bage ikio mitandao ona tondu tamiendaga irari ya ikio ndoigua thimu ndikomete ndio geithie Kamau na Njoroge ndio mere no twendete Inoro ta muthuri gwitwo Dr. Morris Waceke no arangia rucini na nejugire ukiuga atiriri ndendagia irio cia nguku turari na kiama kiwira meko maramenya ndiroka maranjira ni wega muno makwire atiriri he mugambo wa murimi to guthia kuona andu aria marakuri irio warie na mundu ucio ari ikarathi na andu acio no distributors irio cia nguku within Mount Kenya nigetha maranirie nao to ni marenda ona marie na bunge kugerera kamiti ya agriculture nigetha maone uria arimi meguteithika niguo tondu arimi ni mahinyiriirio yes nagio riu uria gwika niguo todi kuona gwa guthie kwa kuinuka ndingiraga gucieka he kahiga kwa na kanjuragia atiriri wale ni brothers we na Njoroge the brothers riu kau na kokaje gutindaga kihutia TV gatikomba guthie cukuru na andu me haria agitaru social group nao na kanyariri acio manjirenda hega guka kugeithania ri ndigatinde ngeinuka riu ndikire na mucio riu ri ndamukira ngeithiri ahari hathie ng'ombuciri waigire wi ngogoyo ni uguga kuria kahutiro ndero no karatheruka niguo asante sana ngeithicio ciothe kema ku 15 maguru tukirima twi mucio tukinyuaga chai ya gukagitu arauga na ngari 15 ni gwika atia Arahũka ntiriri Kamau mwathani akuruta riri ni ungiri ni abatira hanini tondu wa riri andu acio theri mathurirwo ni Wanjiku muthenya uyu na Wanjiku muthi uyu angenda kuona governor Nyoro
eguthie ku MCA amwe ndenda kuona ki governor thitiguo tondu kwena ofisi ya ward admin iria ari agirio guthie nigetha eke atia atungatero no handu atinde agerete njira icio ciothe nigetha kinye kwi governor ri eguthikuiriria MCA hindi yo MCA aramutwara kwi governor ni undu wa gabata kari na kori kana ena mwana murwaru ni kurekwo harambiri hindi yo MCA ni mwega no ha tuika ninge ni aheo gakari ha negenwo ri manino thaitha Wanjiku ni ukona ni moy mundu ule magio gwikirira ndigo gutonda ri MCA ni ni njue MCA maundu maria mageragira we aikaragwo ku gicagi tiga mone magithamaga aikaragwo ku gicagi wa mwenda ona tithimo acha wake tamwe tani ri he andu rabangite hau hakwa rucini ri andu mangikiroka ri tondu twana tu no tunini ri no ukire turakigamba kuu ri tukaingira ha tukanywa hau tukanywa gikombe gia cai tugiciraga ini mutumia ule uhuana andu marokagira mundu nginya gwake andu moka nginya mucie kwa mutongoria na kwi wabici akirwe woririe wira muno moka kuri urega guthie ki obici wera andu muthenya wa obici ni uyu weume maundu macio mangiothie obici wakondu kwenda gwaku gweke atia moke na he maitu ngiuka gwaku umwe maitu wagira ki aikonda muonete titone maitu tugithie kuracia ri maitu tocio ni ngumunira obici nduthione muire tu ragurire ri kana hota kuruga cai thio goka mucie ene macokithagia wenda igogoka mucie tondu riri guku ti gwaku we maitu kinyirie miaka 40 ri ta maitu ri kwitikira kumunira obici nducio ni wakura mucie we thio goka mucie ana how did sorry maitu thio goka mucie twariria mucie tondu ucio ri goka mucie ri agitwone twana cucu hau ri ni ndiraigwo na ni ngike ogikena Arahũka irari protest vote against the government against the Jubilee yes it was na andu matige gutina makihenania it was a protest vote ugirora ri ala mambite go protest with thirikari ya Jubilee ri no abunge nditiguo Moses Kuria ri nditu wa Jubilee muno neguo ucio ni mu Jubilee ndari uyu bio na giko kwi mundu warutire na thirikari ya Jubilee wira wa gwetha kura mbere iko sawa ni Moses Kuria ega tondu South ni acidanire na mundu ria mbere biu ri tondu ndu agiukire na by election kwari muthuru wetagwo kamere ri agigitiga akiona riu eke kiama kia munene ri giki atia TNA kiingire kuma hau Kuria ndari ahumuka ona hindi no turaho cira wacokirwo ni maraga Kuria akingira turera mbere iko sawa ucoke umenye ri Kuria aragia miario ri renda kuiguo ni mwana kiora wikura macinani nginya irumi hairumi ri hau ndigwaria hairumi no miario ri araria ri ni friendly kuri andu aria me macinani tondu ukioya kura ri no uguo ningi umenye ningi andu aria kiria marenda no ndugigo kwira andu atiri nwana twamurehera mai mukahe Arahũka kura muingi wohigire megukiuria mbere murariko mai macio matuthiritie miaka igana ugiturehera umuthi na no minister wadehera mai tondu wenda ku haya riu ri nigetha tuikirie ri ni wauga irari protest vote andu ane agayukanu nyumba yanyu ne gayukanu kwanja riu ginya murenda guikiria mugayukano uyu ginya andu a Embu na andu a Meru na ni ndirona ta mugekinya andu muumanu gikweru mwetindi Embu na Meru mathie ayiko ginya murauga muturide guka Murang'a rucio kirema kieheraga githurano gioka twarikia guthurana kirema gigacoka unity ya andu a Mount Kenya Charles Arahũka ni urona tatu kugia nayo mbere ya 2022 ni goka andu ni magacoka handu hamwe marie na kimwe moige ithue gema tuga ni uyu na njira itu neno Kamau ni ukode hinya ni ukode na hinya muga ni hinya ndina guo wa kanua no wa muhuko ndire koro we na hinya wothe ni ukode na hinya wothe uguo ndina indo cia muhuko kana ingiona itonga cia ruriri ruru itu cinginjira atiriri
twire atiriri uri urenda gwika na atongoria yangi ingimeta othe mundu muthure tha ici mundu wanathurwo thitiguo atongoria makanitha atongoria boda boda atongoria atumia ndimete othe twire na kaunti Ruringo stadium tuguthie kutugacire kana tuguthie Nduberi kana tuguthie Kirigiti kana tuguthie Kinoru stadium twambe tugacire othe ndimatumire maruo guo ndimere ukai muthenya muna tucire nya no rindo cia gwibanga maundu macio ri ni Wanjiru kwamba kurihira university kana kwamba gwitana riu kugu ni ngiona uguo korwo ni wiro wa vice president itondo nowe mutongoria wa ruriri ona president ndakerwo no wetana toria atwitire sagana ninge arambia kuhurwo ri ingithie kuhoya blessings ciake tu ndimwe muthamakire kenjete andu ariku aya tigo kuira ndirakuira twaranirie na oi njigwe kana kaundu oro kanini ri no tugike atia no tucokanirire ndutegwo tari mwatie niguo nditiguo na ruriri rwitu hangigia mundu ukumira etari oguo iyo niyo njira tajira turorete na kwarahũka atongoria ni marua na muingi ni warua atongoria ni mararua na muingi ni urarua turorete na ko tondu ndina tha nyingi muno na bururi uyu muingi ri aria maratuma marue ni atongoria tondu gikono wathurire na uri ongi agithurwo twambie guikaniria miario niguo tuoni atia umuthi nyina wa Kamauri ungithie umwarerie ururi agucokerie ururi Kamauri kang'ethere ucio ri thina kende kwira mware wa nyina kana muru wa nyina okiugo no rio ri weka uguo niki nĩ mwana ndahithaga nĩ baba oranya niĩ mena mama kana thiĩ kere mwarimu mami marumanĩte na baba ira so kuoguo ri atongoria ri nĩ mekwenda nao mathime mĩario yao reke tũikĩrie nĩgetha tũcoke ndeke ngĩta 10 no he MC Wanjira ndikumũgweta rĩtwa no Wanjira Kiambu na ũguo Warahũka araria nĩ ũhoro wa ma tarĩu thaa ici Kamau nyumba gwake thaa ici ndikumũgweta rĩtwa no Wanjira gwake nyumba thaa ici na ageni atandatũ mamũrokeire thaa 2 cia rũcinĩ acio magĩkire wega magĩthire kwĩ mũtongoria ũrĩa maheire kura akamarutĩre wĩra ndio koima ofisi yake akarwo ofisi no rareka moke gwake adiko na ngodi amenya ni uriku no ratoma ki bathie gwake ni amere muthenya wa ofisi na ndakendaga heme hangwe ngi agathie ofisi amagatinda nao yes akode kwenda mutumia amarugire cai ri na gutire kindu kiega muti ukuaga ngaguro mutumia kumarugire cai ni wega ni amenya no ukoni kirathimo moka nakio atakae kunegena no na wiga ndukugweta ni uriku agikoni marerorera ri matia kimenya MC wa to ni betara mona ni atandatu ndio marerwo tabeto ingiria turacokereri Taruga kuwa modo woke order ha mai-ini mayari thirikari itu kai mtakirigwo nitha turugamira jua kai sector thini wa tabarira ya kimuri tukoragwo tukiairia maundu matiganite index ya Kenya tutiaga watho ndugetigire Mathare nikuo kwina the best doctors Kenya yothe augo hora Mathare no ha Mathare wananchi tuge mujumbe arwara ne athie thibitari ya igicagi maria mekuo na maria meguka senate iraona te kuninwo na ni makuri andu mendaga kuraga senate nyambe juge ndi ndandikira president ndi ndandikira ona ingimenya uri andika murikihirio tha thayo o ndumwe na wendani ici cietagwo ngugutu nona ici tire ciuma iria-ini ici nĩ iria ciumaga na kũu iria-inĩ na ciarehagwo nĩ ikamba na icio tũgagĩtwara kĩrĩa irio ici nacio ciĩtagwo mindo cia ũgĩkũyũ ciekagĩrwo nĩ athuri rĩu rĩrĩa magũthiĩ gũkĩina rĩ akwa nĩ mũthũngũci rĩ rĩu gagĩciaga ũguo Registering in the Viusasa app is now as simple as 123. Get the app on Google Play Store. Open and enter your current phone number. Kisha weka password and your preferred username.
Halafu tap register and start enjoying the new world of Viusasa. If you experience challenges or you're unable to register, call our helpline on 0709 767 000. Viusasa ni yako sasa. Good, thank you. Gethina mbere na kwirorera Inoro TV tuna Charles wa Arahũka na wakuma Gĩtarũ ward Kabete constituency Kiambu county na Arahũka ari MCA kuria Kiambu ari Kanjũra akoretwo shabiki wa session ici citũ akoretwo murata witu wa miaka mingi na thank you muno Charles wa Arahũka wedu turekagia kama ndiye twambanĩrĩrie nawe wĩ kũrĩa wambĩrĩria nĩ ũkĩoĩ nĩkũ rĩu ndehanĩte na inyuĩ tondũ inyuĩ niĩ rĩ nĩguo ninyeragire ati ya mwirorera na wa mbere nigugutigera invoice ya Dr. Kevisho muthenya uria murari nake handu ndirari na kaundu ndirathi ya kugira tuthendi ndakori andu acio ni mathire to riu ndambire guthikiriria maundu maria areka atia maria atwiraga maria igaga but I like that guy thengio no mwira hari kuoneka agioka kundiha ni arerorera agioka kundiha no ngamugurira kanyama to yo invoice no ngumune to andu acio ni marengire kanyamu niguo tondu wa gucererwo haya he mundu ragwa ati nie ni nguregana na Arahũka tondu ni metitwo maita maingi kuria Sagana ni muthamaki makiagaga guthie amwe magathie aragi mateguthie na makoga matinetwo no gutire mundu president atetaga kuria Sagana ni wega ucio uraiga niekuregana na nie thitiguo no turaiga atiriri maye macio ni maitiku niguo thitiguo macio matingitahika ni tugie riu na kanya andu acio othe mathuritwo ri me bunge ri na nikio ndahe jukumu muturi speaker muturi ni ambe aranirie nao a Mount Kenya othe agicoka gukinyira aya ngiri ni ambite kuiguithania andu ariku acio gwaku mucie gutiko ngithuka ri mwana umwe witane arege guka muthenya umwe ri arakorire okugayaga ri ndukumuhe goro urukuremera muciari nditiguo no muciari ni ecokagira kaiga atiriri andu aya konia othe ni akwa taru tuge ne kuihura uraihura irio ni ciahia we muciari ni kuihura uraihura he mwana umurati ndokimura kama unduke ne irio na ndaroka ugwika atia no ihura stida wihehu kana ni uhea yake atiriri sikwamba kurio ni aria mekuo so kama unake toni akuona ni ahutire ri rucio ndukaruga uge ndugwikira irio cia keriko ugwikira nginya ciake kumutara ndi ukumutara aigua ni eguka riu ningi ni egwika atia nikio njugire te gutare mwatie good ni weru atiriri he mundu rauga Gikuyu mwendete muno na wona mwahura muturi twauma nuo Gikuyu riu Gikuyu hare hagema Gikuyu ebumeru Gikuyu mwendete muno o inyue mwahura muturi rucio tuma nu muturi ndahuritwo arakiro ndagathi Muranga atiriri turaiga atiriri process ni igererwo iri yagirire nditiguo tondu riri kiraito wa murungi ri no kondo muturi ni arathie gwika atia nditiguo ni areritwo na ni muthuri umwe tuhete gitio thini wa Mount Kenya nditiguo weri mutungithie Nyeri ri turore ninge muthuri uhetwo gitio ri wote tire nake ni mwire athuri yake amari marambire kugayukana kwena aria maraiga ni mageka atia nake makaiga guti na muigai wa Njoroge ni inete athuri ake memenyerere nditiguo matikaga kugayukanio ni ciaca herwe botaru rwake kengwira wa Arahũka mugayukana uyu yuthi egayukane atumia ni magayukane atumia athuri ni magayukanire ateti ni magayukanire kari giki kaigerire nyumba yanyu egituika ya mugayukano ni riri ni ithue kuma na gitio tienda guthikiriria Kamau tondu ni ndona handu hana ni ndetwo gukira Kamau ri ngona Kamau ti mwega niguo na nini ni ndenda gwika atia guthie na we tondu ni wakuiriria haria haragairwo irio ri ukariganirwo ni aya angi wewe onage ni wakinye ni wakinyire ndatwikire nikio ndakwira atiriri atongoria aria mekuo
maikare na andu wega maida ma tutigitie ni kumatara ndiramatara ona ngiendaga giti ni maikare na andu wega tondu maiga atiriri ng'ani akinyire kwi ng'ania ni akinyire ng'ania nake agikinya hana ni akinyire atiriri Arahũka weta mundu uraria ru turaria ri gwakinya hindi yo mwaka uyu ngai atukinyeria ri we ukaigua uria gakwariria giko kana githweri nie ngathikiriria uria ndiraigua Wanjiku akiuga mundu niwe mwega moka maje ni Kamau wa Kang'ethe njike atia no ndo wa mbere nie ndikamba gwitikira guthii go support mundu oro uguo nditiguo tondu taithu tuhuragwo we ni wa supportire ni wa twirie ng'aria tumuthure niguo ya na uri MC aike magwagira kigerio makaga we wa twirie tuthure governor muna ugitwe tuthure president muna riu niki kurathie ugitwe tuthure MP muna nego kinya mundu hoya kura yake he mundu rauga atiriri nima turirikanagwo hindi ya githurano niguo turehagirwo mai na matinga tariu Nyandarua maratura marurumaga andu aruri ri kurana ata kwina earthquake ni kururuma ku matinga mai ne marehirwo andu maroiga indo ici ni turehagirwo mbere tiga igo turehagira indo ati tondu gwi githurano ni haki tukureherwo ona gutari ithurano ititiguo ndaiga Kamau nigo go support Reverend Joseph Mathenge kia Mumbi ni agenagia ni message thengi muno Reverend Joseph Mathenge kia Mumbi urume wandu aria mangengania jigue uranjira ati for the Jubilee Party to survive it should call its perceived enemies and mostly from Mount Kenya and reconcile with them no nyito horocho for nigetha kiama giki gitirie nigete andu aria kirona tari thu perceived marona tari thu ciao na muno kuma ku Mount Kenya na maiguane nao nigo njugire kugie mundu umwe ungitana na ndaiga ni ukondi na indori andu acio no kumeta onde maithikirinde morie ni kikiu ni atungithondeka andu me hamwe na magayukanite ni wega Arahũka ni me hamwe okay wanyita tau ugo tugayukanite twara kwimenyera tuguka tuhuthirwo nditiguo ria turikirie kuhuthirwo nigo tukamenya ni atia kurathi na mbere thaici ithuĩ tungiraria region itu ri niki yendaga interest cianyu twandikite uguo Kamau ni urenda giti maundu maitu maya ta turorere utwire kani ukuhotana namo the president Arahũka maundu maya ri tarora atire Arahũka the president yari Nyeri na kodira hitie ni aneirwo ifuku uria economic interest cia Mount Kenya no uririkane ako tutirahitie kagwacokire gugithia ate ni hinda tahetwo ria kuruta wira kuhinga interest kana niki asa ni abetie tau horo wa kahua na macani ri nditu ndona uria utindikanitwo naguo ni munya niguo katiguo na gukeba gukirutwo mbia cia guteithiriria thina president akiruta mbeca cia guteithiriria andu aria mari na mathiri macio maki macani na ki no ni cia makinyerire muthamaki indo cia rutwo ri andu aria magio kurumirira indo icio ni cia kinyira wana inchi ri ni mekaga oguo kuwa nake andu ake amwe ri nyaguo kumaceka kwina andu maramufail tau na bururi watereire riri ikinya haha hageire riri thirikari ya nusu mukate akorwo matiririkanaga ya Raila na Moi wa Kibaki hau niho maundu mambirie gwika atia waro intelligence ri imwe atwara report kwa president reke gatwara kwa prime minister niguo thirikari yo ehera andu acio ni macokire magioka hamwe andu ni magire royo na thirikari makome royo ti kwi individual Kamau ni royo kwi Njoroge no ti royo gwi bururi wa Kenya wake kuria Juja andu ro meci tutiari kuo nditiguo no tari uri ukerwa atiri aya ari mareci twandikitwo nio no mwaka matufozi uria tugwika tukuruta wira na indo manengeriria aria mekuri iguru no ithuĩ niki gitukinyirire no aya ngiri ni maramenya atiriri kwina mundu wa security wi guku thi niguo na we no urirwo eke atia ajoe juju nditiguo magoka makorio muko wa ngapi tuko ishiri nani mkubwa wenyu
ni Njoroge ini ranch ya hawa andũ acio na rĩrĩa marĩtwo nĩ mũnene wao mathengie Njoroge rĩ nĩ marĩ mũthengia ithe bati kũmũgucia kahora unajua tunaambiwa lakini wacha tukuvurite kando nikio ndigire atiriri Jubilee yume kore iguru yoke ground yoke neguo na ciugo icio cia support wa muno ni mundu gitoma ina plana irongo wako gya gu support muno karaja wa ndungu wa Knox Villa kore ya gatanga a support oro ucio muno your former colleague Mheshimiwa Buruti wa Kenothia wa kure Komothai akugeithia na support oro ucio na thuo wa mathenge Mr Thuo Dogitari Thuo wa mathenge hekia matongoragia gitagwo TND arauga I support Muturi and let's think big. There are many churches people go for prayers. Let Muturi get his right. Mukuru wa Nyagathaga is for us all, not for Mwangi wa Iria Murang'a governor. Mukuru wa Nyagathaga ti wa mundu, ni wa ruriri rwa Gema. Yes. Tuwa mundu. Kwa mundu ku. No wa Gema. Niguo Ndagĩtarĩ Thuo mathenge oiga mahitia makwa na gutenderia. Mahitia ri. No governor ku. Ni Mwangi wa Iria. Nakĩte kuria mwene rĩka atia. Aiga. We no onire riri no speaker na kaiti munene wa ruhonge rwa thirikari ndio na speaker na governor nguririkanie Mheshimiwa Jamreki Kamaure ni eta DP kido 2000 ke tugioka tukwirie githurano gya 2017 ni eta DP Harambe kou wathiria atia kiaro kiria wathiria atia toni uraririkana wakorire gwite thu kiaro ni kirathonde ni kirakwo riu ri igwitirwo thumuma ni kirahandwo nyeki nikio ndaiga atiriri andu ni maranirie wadirikania andu ni maranirie neguo Arahũka na andu aria monekaga mariaganu ri ti waganu andu maranirie na andu kwaraniria tau gwitu ithu tukiuma thirikari-ini gukire kaundu nyoka na mayaya yake tugithura na emotions neguo miaka 3 thibitari ciakitwo twatigite cigithie na mbere gutire rimire ihurirwo na kamucumari kaiji imwe mukendia kuga kaba tuthii kinya kwa kinya tona hari kinya hau twathia ri farasi githuka neguo na ngioka haha rocine rumwe ngikwenda ndaigua Kiambu kwira mbu na MCA marega kwirora ri megutindikanirio hamwe na rũĩ rũrĩa rweka atia ndarikana waheaga ndeto icio o rũcinĩ ikinyagwo ikinya gũkĩrwo atĩrĩrĩ okwa Kiambu MCA magĩtindĩkĩrĩrio rugarĩ nĩ mũingĩ wako mekiri atia makĩhagũra gĩtiguo makĩmũhagũra ma rĩu mũthĩ ũyũ rĩ na nũ thĩna wakwa ni njugaga ũrĩa kũrĩ ndamenwo rĩ ũrĩa marehire rĩ ningĩ nĩ mambĩtie kũhũka nĩwe gĩtiguo makaruta wĩra rĩ kĩũria kĩega mũno Arahũka uga ũhoro makaruta wĩra ndagĩka 45 nĩcio wacira na thengi mũno arĩa matũma message gũkũ kwa 2248 akawaru asante sana ngwenda uge ũhoro njokie ngatho mũno Kamau nĩguo nĩ kũnjĩta na njuge Inoro ta ithuĩ tugaga tũtikaima na njuge andũ akũrĩa gwitũ nitugeria na ithuĩ tunyitane nĩguo na njokerie gĩkundi kĩo gĩa athuri meho marayũnganire maramenya atĩ magagwarĩria governor kwa gũtirionekaga maendeleo magĩthiĩ na makĩgĩa nake na makĩgĩa na memorandum na athuri acio makaruta wĩra mwega mũno rĩu nĩ tuonete bara cigĩthondekwo ndĩtiguo na tondũ ciagĩmbia gũthondekwo gũkaga gwatuĩka MCA hĩndĩ makinyaga makaiga matikoragwo na mbia cikoragwo na governor no rĩrĩa kĩndũ kĩrathondekwo Arahũka nĩwe ũrathondeka ĩndo ndekũririkana governor kuona ngiuge anake governor Nyoro nĩarekaga nĩ gũthikĩrĩria athuri acio na maũndũ marĩa mamwĩrire niĩ ndĩrathiĩ handũ ndĩramona na rĩu koguo gĩkorwo nĩguo ũthiĩ mũtaratara ũcio rĩ gwitũ no gũkwagĩra naguo bũrũri witũ andũ aitũ nĩ tũcokanĩrĩre nĩ tũtige mbara
tondu oinge witu niguo gaturugia haria turorete. Asante. Na aria magutumira message ona othengio message ni watumira message ni nyinge muno tandu akuria kanyari group yo gukwiraga ri maranjira riu no eka wega na andu ahathiongo ni maraiga hutiro yaku iri oho na ngirikia kama uvio ri hero itogitu kundu twathiaga Njoroge gwiciria gukuririkania horo cio riu ni kurahingũrirwo ukwigwatia ki hatire kia kwigwatia riu twagucera guothe na thengi muno Charles Arahũka na uri ukaringi na ringi andu mena indo ri mangihe indo hote gwita rurire rwitu ri manine nguruta wira ucio nigetha andu marie na mugambo omwe. Asante sana. Etagwo Charles Arahũka na wakuma Gitaru Kavete Kiambu netwarikia nderetio nigetha Njoroge wa Githĩnji retwa muturire nyingerire mutuwe Njoroge wa Githĩnji aingire mari na Philip Kimani uria wainite aba nigetha tukungũire iheo na ningwenda my brother Kimani aherutha njikire rwimbo rwake amukira igongona thiini wa Ngogoyo ukorwo rwimbo rwa Ngogoyo niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe kindu thuire no mehemehe na ngurara Murang'a umuthi.